I'm not boarding. I don't have a passport. I'm not boarding. Nigesha jamaa kiria kirigite kuyumiria kiharo-ini kia ndege kia JKIA riria wakiri uria no muteti Miguna Miguna ahamurithagio kuma guku bururi-ini na thutha ucio akoretwo akigeria gucoka guku Kenya na gatagati-ini ka Dithemba ya mwaka muthiru nianiriire ati umuthi ni agucokereria na matanya make ma kuranga tiri wa bururi mathinekanare bururi-ini wa Jeremani kuria aheirwo ndumiriri ati ndege ya kambuni imwe ni hetwo mukana wa kugiriria Miguna gukuo ni ndege iyo agiuka guku bururi-ini. Dr. Miguna should be allowed to come into the country without any conditions at all. Wakiri wa Miguna Miguna Dr. John Haminwa augite ati igeria riake ria gwetha gutaririo ni honge itiganite cia thirikari gitumi kia Miguna gwikirirwo mihinga ya gucoka guku bururi-ini ritinagia na umithio na uguo andikira minister wa ugitiri wa thiini marwa maya. I've even taken a step further to find out from the Canadian High Commission where they can give us explanation as to from their point of view why Dr. Miguna has not been allowed to board the flight. Maya mahanikitwo na thengia wa igoti kuheana riathani kuri thirikari itikire Miguna Miguna acoke guku bururi-ini. Ruhonge rwa uthami na ruo ruretekaniria na igoti na kuruta ndumiriri ya kuga gutire mihinga o yothe igwikirwo. I think we have about seven orders that have been issued by judges, and all these orders have never been obeyed at all. Ndugamano ino igi Miguna Miguna ikoretwo magoti-ini mawakiri magietha njira ciothe cia gutigirira ni acoka guku bururi-ini na thutha wa maria mahanikire umuthi mawakiri yake maugite no magucoka igoti-ini o ringi. Mwihoko wao ni ati Miguna Miguna ni aricoka Kenya. Miguna ahamurithirio guku bururi-ini tariki 7 mweri wa keri mwaka wa 2018 thutha wa guikio ngono ni gutabanio igongona ria kwihitithia mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ariwe president na ni acokire akihingũrĩrwo thitango ya gukorwo ari mumemba wa gikundi kia NRM kiria gitetikĩrĩtio ni thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri. TV!